Kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku, tabarĩra ya nditimũrano ĩkoretwo ĩgũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe o mũthenya wa kiumia, tũgekĩra kĩgeri-inĩ marĩa marahiũhia itugĩ citiganĩte bũrũri-inĩ. Twende kana tũtiende, twĩna mkate nusu ĩrĩa ĩtarĩ rĩtwa-inĩ. Ithuĩ twambe twĩbange twĩ ta andũ aitũ, andũ aitũ twambe twĩbange, na gũtirĩ andũ matarĩ mbathi ithiaga kwao. Mũndũ wothe wa Kenya agitĩrwo nĩ gatiba na tũtigetĩkĩre kwendagĩrio guoya. Tũgoka hakunja tũgakũhe kanya ga kũria atongoria aku ciũria. Rĩu tabarĩra ĩno nĩ yũkĩte na mũrurumo mwerũ kũrĩa ĩrĩgũkinyagĩra o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ o nginya ũtukũ thaa 3. Oho tabarĩra ĩno rĩu ũrĩrehagĩrwo nĩ Njogu wa Njoroge na Nyawĩra. Nĩ mũrurumo mwerũ wa tabarĩra wendete nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.